iramurika rugano rwa Stephen Kariuki Ndishu na ena thabarĩ ya mĩaka 10 njera. Mĩaka 10 nĩ bangĩtwo gũkorwo ngĩrutithania na thirikari yakwa wĩra ĩrĩa ndĩnayo ĩrĩa bangĩtwo na gũkũ njigue mawatho marĩa mekũhe nigetha maica makwa mahote gũkorwo me makwagĩrĩra thĩinĩ wa njera. Mwanake ũyũ arĩkia mathomo ma form 4 ehangirie gũthomera kothi ya thitima gũthomithio nĩ mũndũ. Ndaciarirwo mwaka wa 2000 ngĩciarĩrwo Kĩbĩbĩri itũra rĩtagwo Gĩtwe. Ngĩthomera Gĩtwe primary school ngĩrĩkia kinya class 8 gĩthiĩ cukuru wa Manunga secondary school ngĩka form 1 form 2 nginya form 4 na ndahotire gũkorwo ndaga school fees ya kũndwara college kana university kana kĩrĩa polytechnic o yothe hakuhĩ na niĩ na ĩkorwo ngĩingĩria wĩra ũyũ. Wĩra wa wiring ati ya wiring nĩ ndutaga wega biũ. Ĩndirana na Mũcaina aheo tenda thĩinĩ wa Kenya. Oka nĩrĩo ahotaga gũtũcagũra twĩtwo mabundi tukahota gũkorwo tukĩmũrutĩra wĩra ũyũ. Gĩthomo nĩ aingĩririe na ihenya na ũguo noguo aingĩrire njera na ihenya. Training yakwa ndamĩambĩrĩirie mwaka wa 2020 mweri wa 6 niho ndaingĩrire ndatũrĩngania na mũthuri wĩtagwo Onesimus Kĩrori akĩnjĩra ndĩ mwanake mũnini ngĩingĩra thĩ sector ya nduthi na akĩnjania kũruta wĩra ũrĩa nani ndetĩkĩrire na ngoro yakwa ngĩambĩrĩria kũingĩrana nake akĩruta wĩra ũyũ kuma kĩambĩrĩria gĩa gwaka raini aheagwo tenda ya gwaka raini standard kuma data collection gũka nginya customer atigĩrĩrwo nĩ ona mwaki wake. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkia kũmenya wĩra ũcio ndahũthĩrire mĩeri kuma 7 ngĩingĩria wĩra ũyũ na ngĩhota gũkorwo ngĩhokerwo itũra fulani kana site fulani ndĩika. Ogo nĩ mwena wa kuhamita gũthiĩ kuhera customer ũcio mwaki ngathiĩ na ngaruta wĩra ũcio. Ogo nĩ mwena wa ogo nĩ mita rĩngĩ nĩ turapire nĩ ndatũmagwo immediately na ngathi na ngaruta wĩra ũcio. Anga mathomo ma thitima nĩ mathomagĩrwo na njĩra ya gũthomithanio? Wĩra ũcio nĩ ũthomagĩrwo no ũgakora rĩngĩ nĩ wa mathomo mayo mbia cia kuoneka nĩ ti raithi. No na ũgakora thĩinĩ wa kambuni citũ nĩ tuthiaga ũgakora mũndũ moya mũndũ wa moko kabĩria wĩ mũndũ wa moko kũruta wĩra ũcio agoka watuĩka trained ũgakorwo nĩ ũratũmwo haha na harĩa gũkorwo ũkĩmarutĩra wĩra. Wakorwo wĩ thĩinĩ wao makũhe gĩbandĩ kĩa wĩra makorwo makĩmenya in any case ũgĩkorwo wĩ thĩna-inĩ nĩ ũkorwo magĩgũteithia. Njuge wĩra wakwa nĩ ndaũrutaga na kĩyo tondũ nĩ handũ iterĩgĩrĩire na tiguo wĩra ũrĩa warĩ meciria-inĩ makwa wa thitima. Na hĩndĩ ĩrĩa ndakorirwo ngĩona chance ĩno ya kũingĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ ngĩwĩrirĩria na ngĩwenda kwa ngoro yakwa ngiuga nani nĩ ngũtungatĩra customer kana handũ hothe ndatũmwo na gũkorwo ngĩiganĩra na kĩrĩa ndona kĩnini. Macharia wĩra waingĩra moko na meciria ambirie gũthũkũma na akĩgĩa ngumo nene mũno ya gwĩkĩra thitima. Employment yakwa ya mwena wa thitima ndarĩkirwo mwaka wa 2020 after rĩu ndaingĩria wĩra mweri wa 8 niho kambuni ya Joire na ĩkĩhe gĩbandĩ kĩa wĩra ĩkĩruta mwena wa andũ a moko ĩkĩhe gĩbandĩ kĩa wĩra ngĩrutithania nao wĩra nginya 2021 January tukĩgiana nao nĩ ũndũ wa kĩmũcara ngĩũranwo nao ngĩingira mwena wa Mũcaina contracts cia Mũcaina handa Mũcioka niwe ndĩrakoretwo ngĩruta nake wĩra ngakorwo ngiumagara ngongo na ngongo nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩingĩria wĩra ũyũ. Wĩra wakwa ũrarĩ wa gwaka raini njerũ ngambĩrĩria kuma irima kũrũgamia gĩkĩngĩ ogo na kũgucia waya na gwĩkĩra ngatiga ndaconnect mwaki ũrĩa wĩ transformer-inĩ nĩgetha ũcabu thĩinĩ area ĩyo. Ndĩna mĩaka 23. O thitima ici haha noho kĩũndũ gĩkũmũhiũkia ta thitima na gĩkora njera. Thabarĩ yakwa ya kũnyitwo yambĩrĩrie mweri wa 2021 December 27. Nĩrĩo ndarĩrĩire December yothe tarĩki 12 na tarĩki 25 ngĩrĩra wĩra-inĩ ngĩũria mũnene wakwa nĩkĩ gĩtũmi kĩa ndĩre thigũkũ wĩra-inĩ na batiĩ gũkorwo ndĩ na family yakwa. Nĩ twambicanire na mũnene na gũgĩkinya tarĩki 26 hwaĩ-inĩ akĩnjĩra nĩ ahe rũtha na hote gũkorwo ngĩcoka wĩra January tarĩki 5. Niĩ ndoire ikinya na ngĩuga ndikora wĩra-inĩ ngĩinũka nginya mũciĩ. Ndĩinũka mũciĩ nĩrĩo ndatũnganire na customer akĩnjĩra we ena wĩra angĩenda andutĩre.
Ndiake njuge ndiendire kumenya muno uhoro wake no ndamwirire wira ucio ni gukurutira ria ndathire ngethima waya ngikora mita iria arenda no nyone yendaga mita 30 peke yake nigetha ndimugucirie waya tondu ari na gikingi no waya ndari nigetha agwithirio mita ndiacokire na store guthie kuoya waya iria ci store nigetha hote kuruta nacio wira ndonire guthie gubora raini iria standard iria iratumika ni andu. Wanyitirwo atia? Waya iria ndathia kugira yari thiini wa Miharati Center hau kianda wa police station na niyo ndonire niyo hakuhe na niĩ na haria ndarutagira wira nigetha hote kurukia waya iria gikinge iguru na hote guthie serve customer uyu. Uguo niĩ ngiukira kiroko gwi tariki 27 ngioya nduthi yakwa ngithie nginya haria ndathia kurukia waya iria ngiambata ikinge-ini itari na guoya ngirukia waya mwena umwe na ngikira roko nigetha waya itigwe itegucoka na thutha ngiharuruka nigetha ndukie mwena uria ungi niro haingirire ene itura makinjuria nikiureka niĩ ndeke njuge ndahotire kumera ndatumwo ni Kenya Power nio manjira ndute waya eno nigetha ithie rute wira handu hangi kubicana nao hau uguo niro ndonire hatire bata gicoka thi gicuka nginya thi gikinge-ini kiria ndari gigucia waya iria na gicokia gikinge iguru ndekeria mahotire gwita police station bado thigari moka ni moririe niki ngwikaga makirwo ni kuyaga no waya iria nguya ni ndahota gucokia kuma hau ni ndoirwo nginya police station gitwarwo ngirara police station mwenya wa keri ngirokio igoti-ini na kiamba ngiregana na giko ngirwo njokio police station andu a Kenya Power makihoya rutha makiuga njikare thiini wa police station kwa miaka 7 wa thikũ 7 nigetha mahote gucokia fairo yakwa ringi igoti-ini. Wathitangĩirwo ihitia rĩrĩkũ riu niguo uguthwo igotha ria miaka 10 njera? Milioni 15 nicio nyendagwo fine yakwa. Mushara uria ndonaga wa andu ngiakuhiriirie mbia icio tondu o mweri nyonete mbia nyingi ndona ciringi 27 na immediately ndahurirwo fine ino ndageririe gucokaniria kiria ndina kio ngikora ona itingikinya mita imwe na ngiiganira gukorwo ngitumikira kioho giakwa ni boko ndahurirwo kinene na kiria ndicokagira munie mwenyewe ni gukora ndi thiini wa ikara giki ndiari family no aciari akwa. Mwanake uyu ni athomete na riake na ni arenda andu na muno athitima mathome nake. Kejuge mwena wa irigo andu ingi ni magaga gukinyira mwena wa Kenya wa uria wagiriire wa Kenya Power gukorwo igikwe encourage na gukorwo magioka gwikirira thitima tondu value yao hindi ria makuhe quotation yao igakorwo iguru na nie ndi mundu ndoka gwikira irigo value yakwa igakorwo ithi ngakorwo ndirakurihia mbia ta iria Kenya Power irakurihia. Uguo andu ingi nikenjuge ni tugwa giterenge-ini gia gukorwo tukikinyira wiro irigo tukienda raini eno irigo ikorwo igitusavu no hindi ria andu a Kenya Power mamenya kana thikari riria yamenya wina raini irigo we mwikiri na we mwikirirwo ni mwikora taabu-ini ni tondu no wikore wiketio thiini no gakorwo githomerwo master kama uko wina raini irigo we nae mwikiri no gwikio thiini no thomerwo ni ringi kuhura kioho kia miaka mingi kana fine utangihota kuruta toreke njuge tani fine ndahirwo fine itangihota kumiruta to ndahirwo fine ya milioni 15. Aroiga njera ni mitangiko mitheri. Miaka 10 guikara njera ti undu muhuthu ni tondu nditire andutitie nayo ngoretwo ngithie wira wa industry kuruta wira wa mbao na ni ngoretwo ngiuga ingiteithika wira wa mbao no uthio ngorie kuria micini ni tondu ni nguthoma ni ngwikorwo ndina certificate ya mwena wa mbao na ni ngukorwo ngiteithika maisha-ini makwa haria thutha. Njethagwo Simon Kibe na iyo ni tabarira ya njera-ini citu kuma njera-ini nini ya Naivasha Medium mwena wa Naivasha kaunti-ini ya Naikuru.